Komare tojitagwo Kelvin Kiruku. De magera thukuru ya J Springs Academy. De na miaka 9. Woka guku kiharo ri we niki utathakaga? Ndithakaga tondu nendaga tu gutangatha mubira. Gutangatha? We utangathagira ku? Hari. Githii utangathe. Kuna msikilizaji anampisha Dennis analeta safi kule, lakini David anatua anafanya pale kazi ya ziada. Paxton kujifunga, lakini inatolewa pale. Asalala. Dennis anapanda, Dennis anapiga shuti safi. Hebu niambie, wewe unapenda timu gani? Arsenal. Hebu nielezee wachezaji wa Arsenal na wanacheza namba gani? Kama Lacazette anacheza namba 9, Aubameyang namba 14, Ozil namba 10, Torreira namba 11, Xhaka namba 34, Gundogan namba 29, Monreal namba 18, Iwobi namba 17, Roboldi namba 16 na Maitland namba 15. Kwa ihinda rĩrĩ Dennis arĩ kĩrathi gĩa gatatũ na kuona ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo wa mũbira nĩ kĩonereria kĩega atĩ mathaa maingĩ nĩ marĩa akoragwo akĩrorera kana gũthikĩrĩria mũbira na kwenda kũmenya kana hihi nĩ athomaga. Tũracera ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩrathi kĩao harĩa tũrakora magĩthomithio, no ũndũ ũrĩa ũratũgegia ni ati ona kirathi nĩwe ũtongoragia. Performance yake ni mzuri. Ukweli anajua kubalance. Kwa sababu in the previous exam ndio alikuwa number 1. Yeah, in the overall class. Tuko parade ama tukiwa na sherehe kwa shule, tunafanya kama presentation, anatangaza mbele ya wazazi ama wageni ambao wamekuja. Kuma thukuru tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kwao kũrĩa tũracemania na Grace Gitau na Simon na Kiruku arĩa nĩ aciari a Kiruku. Twata hao wengine niambie wewe ni captain. Na arĩa maratũtarĩria magegania marĩa mwana wao akoretwo agĩka mangĩkamenya arĩ na kiheo gĩa ũtangathi. Ngamuthikagĩrĩria rĩngĩ agĩthaka. Ndageria gũthikĩrĩria ũrĩa aroiga ndiramenya. Rĩu hau nĩguo anjĩrĩirie gũthiĩ agĩtangathaga ũguo, no mũno nĩ abuatagĩra mĩbira ĩrĩa ĩ TV-inĩ. Rĩu haha nĩ ndĩmwagĩra ngathĩti teno. Ĩna mĩbira ĩbangĩtwo haha nĩ andũ a ngathĩti. Akoya timu ici ciothe agacibanga ũndũ mũbira ũcio gũthakwo in 1 week. Agathondeka ngoru hau na haha na kanjia gũthaka ika. Agĩtangathaga na akĩhũragia nginya max arioika. Na no ararora tha. Na agacoka akamĩwandi kiheo. Akakuya kiheo kĩa nyumba, gikombe kĩa nyumba, gĩkĩ kĩo kĩa leo ni timu ya Arsenal. Mubira ũrathirire wa World Cup. Ulikuwa na support? Brazil. Iliposhindwa hakukula. Ni kulia tu alikuwa analia. To my surprise, ndigwĩcia kũrĩ andũ aingĩ maroi kwĩna World Cup ya women. Ni aramenyaga. Timu za Kenya zile unajua ni kama Gor Mahia. Yes. Thika United. Yes. Bandari. Yes. Posta Rangers. Yes. Ni timu gani unapenda sana ya Kenya? Gor Mahia. Nani coach? Dylan Kerr. Watatu ule wana unajua wanacheza? Kahata. Yes. Tuisenge. Yes. George Odhiambo. Timu nyingine ya nje ambayo auone inafanya vizuri ni gani? Liverpool. Kuna wakati uliniambia unataka tuandikie manager wa Arsenal email, akatafuta mpaka namba ya simu na email, hata niko nazo. Ulikuwa nataka wapage mpira aje ndio wao wanawini. 4-3-3. Hiyo ni kumaanisha aje? Formation. Tondu ta riu baba ni araceragite mathukuru maiganona maiheo o akigeria kurora, no riu agakora kwina goro gukira riu uhoti wake. Na timu yo ya Arsenal no nyende imenye horo wa mwana wako, tondu ni muhe stress yedi atareka wego na nini jua tungika ona ndi ndiramenya exactly ule gika riu
Mustafa anaanza naye Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang Alexandra Lacazette anatisha nazunguka Lacazette anampa Mesut Ozil, piga fataki lakini toa nje. Kwiragwo gutiri undu uwiyo amutira makania kana Kelvin akoragwo agitangathira thiini wa kiharo giki kiuhire rukungu na mahiga maingi amurucio rwake gutiri uwi no ekori agitangathira mabururi ma ruraya handu-ini hakameme TV kuma kaunti ya Kiambu itura ria Juja itagwo Jenga boy.